Mũgithi wa Kameme. Wanyonera mũirĩtu. Jumamothi mweri 3 November, Taste the Summit Experience. Kegwa kũihwo mũrĩo live Galileo Lounge, Westlands, Waiyaki Way, ũkĩreherwo nĩ Kerosha Breweries, athondeki a Summit Malt na Summit Lager. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Live on stage, Mike Roa, DJ Karis, First Officer Jeff Njoroge, Galileo Lounge, Westlands. Taste the Summit Experience. Jumane Gashathi Wathuo arĩ Kababa Heritage Ngong, Samido Muigai Inn Juja, John D Matthew, Slope Bar Kinangop, Mike Roa, Hornbill Rongai. Jumamothi, Gashathi Wathuo, Club Choices Nyahururu, Samido, Capital K Chomazon Kutus, Gathe wa Njeri, Barrel Inn Gasha Kabati. Jumamothi ĩno tũcemanie Galileo Lounge, Westlands, Waiyaki Way. Kũingĩra no cuba 2 cia Summit Malt kana Summit Lager. Taste the Summit Experience. Kĩgwa kũihwo mũrĩo. Nyumba hekamwe we hekamwe.